Guthondekwo gwa barabara ya Karugia guthie nguru-ini mwena wa Kandara kaunti-ini ya Murang'a ni undu wakenereirwo na njira nene ni muingi wa mwena uyu, makiuga ni kumahuthiria mithiire na njira nene. No kiria matamenyaga ni ati waki uria makenereire na njira nene wari wa kumarehere thina wa mai thutha wa miberethi ya mai mwena ucio guthukangio barabara ino igithondekwo. Saino okire guku agithondeka barabara ino akiamburania miberethi yothe. Amburania miberethi tukoretwo na ihera iritu muno ria mai tondu riu noguo turerwo twithambe moko tugikoretwo ndungihota guthera wega moko kana na ageni moka gwaku uri ona githina. No riu ikaria matura maya ma nguru-ini Kamae, Maria-ini na Karugia riu mari na undu wa kwirahira thutha wa gucokerio mai ma miberethi iria yathukangirio hindi ya waki wa barabara ino. Aikari aya moigite kuma miberethi ino ithuke makoretwo makihera gwetha mai ma kuhuthira, kuona mathiaga ng'endo ndaya magikona mai, na wangi marahuthagira mai ma marima na maria maugite makoretwo mari ugwati munene. Iraga mai ni ta kilomita 4 na hangi ni turathia ha kilomita ta 3 uguo. Koguo minoga irari minoga mingi muno na ni twakena ni tondu wa kwaurwo mitungi. Mai maria turahuthagira ithue ni guthie gutaha rui. Kwi andu matahaga rui rwena na ha rwitagwo Gitira, angi makagira rui rwena na ha rwitagwo Gitothi, na angi riu magataha mai ma marima. Na mai ma marima umenya ni mai risk muno tondu mundu tani mutumia angigucia mai irima-ini ri ona kana ndume kana gakwa gathirire githima-ini ri ndurona ni hathara he muciari. Na kuona mihango ya gucokia mai maya ni yambiriirie riu muingi ugite ni wihaririirie kuingiria mai macio micii-ini yao. Riu kuma haha tondu mai ni matukuhiriria ri riu no kuria tukugucia mai maingire micii tuige mitungi thi. Koguo ni tukenete. Oho muingi ugite ni makuhota kuiga utheru uria wagiriire makiria muno mahinda-ini maya bururi ungetheirwo ni murimu wa king'uki gia COVID-19, guku makiuga macukuru na mathibitari ni mekugunika na njira nene. Tena kwanza mahinda maya turi ma COVID-19 ni wega muno ni tondu ni turihotaga gwithamba moko, ciana igiuka thukuru itire koragwo na thina. Umenya thukuru teno iha ya Githegi gutire mai na thukuru ni irakirwo ni gucokwo, ciana ire thambaga na mai mariku na hatire na karui ke haha gatagati turui twi kuraihu. Ona kuri uguo MCA wa wadi ya Gaicachiro niwe Moses Murigini ahoete muingi kurangiraga miberethi ino, guku akiuga thirikari ya kaunti iri na mubango wa gukinyiria muingi mai. Ni mitharabi iyo wona yekirwo nao metuike ambassadors ega akugitira mitharabi iyo, kanagia hihi mundu angiumira na kubara akiruta kawira gake akamenyaga haria mutharabi ugerete na nigetha ndagathukie nigetha andu matigahangaike ni horo wigie mai. Ngiribotera Kameme TV kuma itura-ini ria nguru-ini gicigo-ini gia Kandara kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Muthoni wa Gitau.